Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ, ĩno nĩ Inooro thaa ithatũ, na rĩu tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Torĩa ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ tũkoretwo tũkĩigua njama cia athuri kũragwo na gũgatuĩka atĩ atumia ao maya gũkorwo nĩ maranyita itemi harĩ njũragano ĩno, no ningĩ hena kĩũria tũreyũria mũthenya wa ũmũthĩ, hihi twaya gũkorwo nĩ tũrakuithia mũtumia ũcio ũmwe mũtharaba kana tũkamwambithia mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa ihĩtia atekĩte. Thĩinĩ wa studio citũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na mũtumia wanagerera ruo-inĩ ta rũu rwa kũragĩrwo nĩ mũthuri, na hihi maũndũ marĩa akorirwo agĩcemania thutha ũcio. Etagwo Rose Wachira Karani. Karibu sana Rose. Asante sana Monica. Na mwĩroreri Rose akoragwo akĩruta wĩra thĩinĩ wa thirikari ya Kirinyaga nĩguo. Ũrĩkĩ? Director Youth and Sports. Aha. Yeah. Karibu sana Rose. Thank Kwanyu you. Kirinyaga tukoretwo tukiona gukiura mbura nene muno, hihi nĩ thirathirĩte kana kuhana atia? Umuthi gutiuma na mbura nyingĩ, ona ira nĩ ranyihanyihĩte, no gukĩrĩ onayo, gukĩrĩ ona heho. Karibu sana Rose, nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwa Inooro, ona nĩ gwĩtĩkĩra kũgayana na eroreri a Inooro TV rũgano rwaku rwakurwo nĩ mũthuri waku. Hihi no ũtũtarĩrie, twambĩrĩrie na kũmenya kwarĩrĩ na nĩ atĩa gwathire na mbere nĩgetha gũtuĩke mũthuri waku nĩ oragwo? Nĩ 2005, mweri ta ũyũ, by the way it's such a coincidence, mweri 29 July 2005, ni 13 years ago. Yeah. Nĩ atĩa gwathire na mbere? Gwitũ gwokire mĩkora, mũthuri wakwa arĩ nja, nĩ arĩ aumĩte seminar, arĩ wakiri, ũguo agĩũka kĩndũ ta thaa ithano, agĩkora kwĩ mĩkora ingĩrĩte mũciĩ in the compound, na ĩngĩ yarĩ nja. Ũguo ngiuma mũrango gũthiĩ kũmũhingũrĩra, ngĩkora rĩu kwĩna mĩkora na magĩkĩninga. Nĩwona ũrĩa ũhingũraga mũrango, rĩu ndathiaga gate-inĩ kũhingũra, ngĩringwo na ithanwa kĩongo, ngĩgwa thĩ. Na rĩu the rest is a lengthy story. I don't think we have time for it. Kana yani ndigũcia twĩna time ya kwaria ndeto icio mũno, no rĩu makĩninga na nĩ ndaugaga mbu, ngiuga mbu mũno we, ngĩhope neighbors nĩ megũka. Twana twakwa twarĩ tũnini, kamwe ndakoretwo hĩndĩ ndaheo, ũguo karĩ kanini biũ, karĩ na gatiakinyĩtie mĩeri 3. Ũguo ngĩthiĩ ndaringirwo na ithanwa ngĩgwa, na niĩ ndĩ mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai mũno, na ndiagĩtemekire somehow, no nĩ makĩngururirie makĩndwara nyũmba, nĩ mendaga indo, nĩ makuire indo, na rĩu kĩhinda kĩu nĩguo mahingũrire gate kuma na thĩinĩ. Nake mũthuri wakwa agĩkorwo nĩ hĩndĩ rĩu eciria nĩ niĩ, na agĩkĩtharĩkĩrwo akĩtemengwo mũno na agĩkua. Haya, hĩndĩ ĩno maramũraga rĩ, wĩ nyũmba nĩ ũreigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere? Aca ndĩiguaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere, nĩ tondũ kwĩna mĩkora ĩmwe nja na kwĩna mĩkora ĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba. Na nĩ ũrona hĩndĩ ĩyo ndagũire harĩa nja, nĩ mageririe kundemenga. Ndingĩmenya ũhoro wa wĩtĩkio wa Ngai tondũ ndiagĩtemekire, no nĩ moririe atĩrĩrĩ, mbona huyu mwanamke hakufi? Makiuga katakata ye miguu, ngĩtemwo rĩu magũrũ. Tondũ ndakomete ũguo na kĩongo kĩgwĩte, ndatemwo kũgũrũ nĩ kwaumanire na mĩkiha ĩkiumana. Ũguo nĩkĩo ndakururagio, rĩu thiĩte na nyũmba. Rose, ũgũcoka hihi kwĩiguĩra ha na ũmenye mũthuri waku nĩ oragwo? Niĩ ndiateire fahamu, ndamenyire after 2 days, nĩ tondũ nĩ ndagĩtwarirwo thibitarĩ kũu Kĩrũgũya General Hospital, ngĩcoka ngĩtwarwo thibitarĩ ya ĩtagwo Mount Kenya Hospital kĩroko, ngĩgĩkĩrwo plaster kũgũrũ, nĩ ũndũ kũgũrũ nĩ kwaumanĩte na mĩkiha nĩ yaumanĩte. Ũguo no kinya ingĩekĩrirwo plaster nĩgetha kũgũrũ at least kũhone kũnyitanĩte.
Ikinya no na mwena wa Ikinya ngicoka ngirehwo Nairobi Women's riu ndarehwo andu ni metigiraga kunjira gutire mundu wanjirire ni tondu ndoria muthuri wakwa eku ngerwo arikuo ndi Mount Kenya Hospital ndoria ringi ngirwo onari wodi ino engi riu ngitwarwo Nairobi nie ndeciririe we ti muru muno nie muru muno uguo ndarehwo Nairobi gutire mundu wahotaga kunjira ku break the news ondageria kuria mundu akanjira ariho wega so ni ndaikarire muthenya ucio gutire mundu wanjirire muthenya uyu ungi ngetherwo counselors ona counselors majariria ndionekaga ta ingenyita ndeto iyo na positivity uguo ni ndacokire ngirwo thiku ya gatatu na of course ngimaka muno na undu reaction yakwa ya mbere ni ndaugire ciana ciakwa itikerwo ndekwo nie ngorwo ni ngumera haya na ni wahotire gukorokera ciana ciaku ni ndathie of course riu nderirwo hwaini uguo ni insistire muno ni gwenda kuinuka na ngikiinuka ngigita ciana ciakwa twari tunini uguo ni twahotaga ni first born yakwa yari 7 years uguo ni mahotire kuhithwo until ngiuka ngimeta ngimatariria na ngima break the news na tukihota ku move forward hamwe haya riu ni wamenya muthuri waku ni akuire na ciana ciaku ni wacira ni ithe wao ni akuire kumagia hau ri tukoretwo tukiona jama ta icio ciaumirari atumia ukaigwa mutumia ni araingirio arari jama-ini aria moragire muthuri amwe maya gukorwo ti theru ni mabangire athuri ao kuragwo no hihi kuri angi turamambithia mutharabaini na gutire mahetia mekite ni wekorire thiini wa hatika-ini teyo obviously gikuo kia muthuri kana kia mutumia kingiuka the spouse kana akorwo ni mutumia tariu ta my case mutumia ni wororagwo tondu riu kuroneka no mutumia ni wokoragwo first aspect kana the other way na ndira imagine tani korwo ndiari na kuguru ndina kwira ndaingirio nyumba ni ndang'ang'anire muno na kahiu uguo kiara giakwa ni kiaumanire ngigeria kung'ang'ana na kahiu riu ndiciragia korwo ndiari na mark iyo ya kuguru na guoko I am sure andu ni mangieciria ni ningiari wa mbere gwiciririo tondu no ni hingurire murango na andu no makiuge hindi na ugambu tono makiuge matinaigua na mutumia no ecirio niwe obviously na ndigweci tondu even after that tondu ni kuguru gwakwa ni makwari guteme no gutingiaikarire guteyohetwo plaster ni undu wa mikiha ino ni aumite na kuguru kuria ni kwaumanite uguo no kinya kungianyitithanirio no ni ndatigitwo kipushon ha thutha ngekiragwo gauze uguo ni ndonaga andu hindi ciothe mundu oka kunyona arenda kurora kana kweli ni gwitua itondu nuona ndekirirwo plaster gutakite fiu kindu tha imwe-ini ngitwarwo ngirehwo Nairobi ndari na plaster kuguru na ni ndohetwo guoko uguo mundu wothe ni endaga kuona kana niguo kana tiguo nuona ukona ni woka onakorwo ni andu agwika upelelezi ukona ni moka moria ciuria ukona ni werwo ni ukucokio thibitari urorwo kana watumirwo wega na tondu nduri mukiguo kamenya tiguo mararora ti kurora ti concern yo nene mena yo yaku kana ni watumirwo wega ni kurora kana kama ni kana we muteme kana ni gwitua retua tondu no ugitue ni undu ndahuthagira wheelchair for some time ndui no mundu wothe no aikarire wheelchair na no ho
So maita mau merĩ ndairirwo ngarorwo ndiarakaraga na ndionanagia atĩ nĩ ndĩreciria nĩ ndĩra suspect atĩ nĩ ndĩra suspectwo nĩ ndakoparĩtaga mũno menda kũrora magakĩrora makona nĩma kũgũrũ gũtirĩ kũgũrũ na guoko kĩara nĩ ndarorirwo gĩkĩoneka kweri gĩtirĩ ho so ngĩkĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndĩratemirwo nĩ ũndũ alternative ĩngĩarĩ ingĩakĩrĩ thĩinĩ. Rose hihi thutha wa mathiko na maũndũ mothe kũhorera kũrĩ andũ magũtiganĩirie kana andũ nĩ makũnyitagĩrĩra? Andũ nĩ manyitĩrĩire mũno, andũ nĩ manyitĩrĩire mũno, in fact no njuge hau nginyĩte nĩ andũ nĩ manyitĩrĩire mũno. Kanitha witũ nĩ wanyitĩrĩire mũno wa Anglican Kĩrĩnyaga diocese na kanitha iria ingĩ andũ othe nĩ manyitĩrĩire, my neighbors nĩ wona ndiahotaga gũthiĩ ndiahotaga gũthiĩ na magũrũ na ndarĩ na kana kanini katakinyĩtie mĩeri 3 ũguo ũhoro wako kuonga no kinya mũndũ angĩokire akaigĩrĩre nyondo-inĩ. Ndwaritũhĩirwo nĩ meciria mũno nginyagia hihi ũkaremwo nĩ kuongithia kana gaka hinya ũcio Rose waũrutire kũ? No njuge nĩ the support system. Arata akwa na ndĩmacokagĩria ngatho mũno, arata akwa nĩ mokire na njĩra nene. Ndarĩ mwarimũ hĩndĩ ĩyo Kamũirũ Boys, ciana arutwo arĩa ndathomithagia nĩ manyitĩrĩire mũno mũno mũno. Kanitha nayo nĩ yanyitĩrĩire, gwakwa gũtiagaga andũ. Nĩ kũrĩ andũ merutĩire tondũ nona ndirahota gwĩka ũndũ, nĩ kũrĩ andũ merutĩire magoka kũrehera niĩ na ciana ciakwa irio, breakfast ũguo, gũthambia niĩ na mwana wakwa tondũ ndingĩakĩhotire ndiuma harĩa ndĩ. No njuge andũ matiarekire njikare ũguo andũ aitũ. Na ndingiuga nĩ ndathĩnĩkire mũno na faith yakwa thĩinĩ wa Ngai. Tondũ mũno mũno nĩ ndakoragwo na maũndũ maingĩ nĩ ngĩarĩrire no nĩ ndakoragwo na maũndũ maingĩ ma gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ta icio ya gũkorwo atĩ nĩ moragia mbona huyu mama hakufi nona na ndiagĩkuire ngona one nĩ nda escape gĩkuũ na number 2 nĩ nda escape njera tondũ nona korwo ndarĩ mũgima ndũngĩerutire hihi? Ndingĩerutire. Okay. By the way ndingĩerutire. Haya. Rose kwĩna andũ aingĩ mũno marathikĩrĩria rũgano rũrũ rwaku na nĩ maraheana mawoni mao na hena mũtumia haha ũrauga atĩrĩrĩ atĩ mũthuri wake arakuire o ica ikuhĩ no ti kũragwo akuire nĩ cancer na maugire kana andũ maugire nĩ mũrogi na nĩwe ũrarogire mũthuriwe arakua. Hena ũngĩ haha raugetagwo Esther Maina arauga warĩ mwarimũ wake kũrĩa Kigali. Haya hena ũngĩ ũrauga Rose nĩ mweri ũmwe kuma mũthuri wakwa oragwo na nĩ ruo rũingĩ mũno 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 na ndirĩ na andũ a kũnyitĩrĩra. Nĩguo arauga. Haya hena ũngĩ haha ũrauga atĩrĩrĩ no nĩma kwĩ atumia moragaga athuri ao nĩ ũndũ wa indo na angĩ hihi magakorwo na wĩiru tondũ mũthuri nĩ agĩa na mũtumia ũngĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio no mwĩroreri wa Inooro TV nĩ rũgano rũrahutia ngoro cia andũ aingĩ, rũgano rwa Rose. No Rose nĩ mũtumia wĩkĩo, mũtumia ũhotete kwĩruta thĩinĩ wa rũgendo rũu ruothe na thĩinĩ wa wĩra wake akoragwo arĩ director wa youth and sports thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na nĩ akoragwo agĩthiĩ haha na harĩa kwarĩria atumia, kwarĩria mbeũ njĩthĩ na rĩu reke tũrore kumwe kwa kũrĩa ahotete gũcera akĩarĩria atumia. Mũtabarĩri wakwa Wina angĩkorwo no ũnjĩkĩrĩre mbica icio. Haya Rose hau nĩ ha? Haha nĩ handũ tũrahandaga mĩtĩ nĩ youth ya Kirinyaga by the way yothe ĩkaungana revive mũtitũ wa Mount Kenya na harĩa youth ĩrĩ nĩ ngoragwo ho. Ũguo nĩ community ĩno ĩtagwo ambassadors of nature makanyitana makahothania mbia magetia community na community ĩgoka ĩkaruta na tũgagĩthiĩ
mutitu kuhanda miti. Nice, reke tuthie hari bica iyo ingi. Haya. Tuthie hari bica iyo ingi korwo no utune Winnie korwo no utunengererie bica iyo ingi nigetha tukorwo tugithie na mbere na kumurika rugano rwa Rose. Hau ndirona muri na muthoni wa mukiri. Niko mwari hau. Naho haha ni mwena wa Dia, mutito wa Dia, Mount Kenya niri mwena wa Gicugu na mwena wa Dia. Uyu ni mwena wa Dia. Ni urona tunyitite thani ina gatheri, ina githeri, kiu urona ni githeri na kamucere gwitu ni ukiwe ni kwa mucere ni undu wa mucere wa Mwea Bisori. Actually yo ni Bisori turaria. Na yuthi yo kandikire na maundu manene andu no meciria andu mekuria nyama kana but yuthi mbeca iria nini mahota gukusanya ri marugaga kira meku afford. Haya, o tugithiaga na mbere reke tukorwo tukimurika bica ingi imwe Winnie korwo no unengererie bica ingi imwe ya Rose. Haya, hau ni ha kundu muroneka muratengera. Guku ni Eldoret. Ni wakorwo wera andu the director wa youth and sports. Yes. Na ni kwari na marathon ya Uasin Gishu county. Na governor witu ni ahinguraga me hamwe na deputy president. Na ni undu woguo tukiona reke tutware youth itu aria mari na talent ya gutengera magatarwo makoe mataro kuri arcio do expert sikire kuria. Na ni turona ni andu aingi youth ira twatwarire amwe like 3 Malaysia riu he umwe wi Malaysia na he umwe itararirikana ni bururi uriku ari na ni mathiete na mbere. Ni mathiete na mbere na tuiritu tutu twiri ni tu marathoners twa Kirinyaga na idresirio na tuo ni turathie na mbere na mari guku ni monire coach kuria Eldoret. Na riu haha twa accompanyte our governor wanyu ni Anne Waiguru. Haya, haya tuthie hari bica iyo ingi Winnie korwo no unengererie. Good, ucio ndirona ni muiritu wa Winnie Mandela ni ora hanini. No he bica tuona hau mbere muhuritwo na mwari wa Winnie Mandela. Rito rake ni iritu rimwe nene magwo ni kurita ngamwito Miss Mandela. Itana join county ni ndakoretwo ndi consultant maundu ma tumia na maundu ma family na maundu ma gender mainstreaming. Ni undu woguo ku bica yo tutihuritwo twi South Africa, tuhuritwo turi Denmark. Copenhagen. Ni undu niwe ambassador. Na riu ku tuthiete andu a Africa makihanaga mari ta mari sisters. And to strike friendship jega ni undu am a fan of Winnie. Okay. Why I talk about Winnie ni undu Winnie ni ang'ang'anire muno na bururi wao na mwico uhoro ndari recognize undu cio wa the woman aspect. Tondu mutumia oneka tara succeed ni kumaga bara ingi na ku akageria na no uririkane Winnie Mandela aturite erutire kinya muthuri wake njera getha South Africa giena na independence apartheid ithire na huthirire maundu mothe akahuthira youth akahuthira ciana ni njui muthikiriria ni aririkana thenema ya Sarafina akahuthira arutwo mwico wa horo riri onekire andu ni makinya kwitagwo atia Canaan ambirire kuigirirwo igenyo na noguo tuonaga hindi ciothe na ndiraririkana tukiaria nake muno about that na tukona Winnie Mandela nigetha uge a woman succeeds in adversity. Ati mutumia nduhuragirwo mahi makofi nigetha ati u succeed. No kinya ukarumwo ni ta topic yo turario horo wayo daika andu makurora makona uyu maramurora in terms of kuraga muthuri wake agie bia kana ahike kundu kungi riu ni twa discussaga na muiritu wa Winnie na tukona na tuka encourage naga ni ndiraririkana akijira ndacoka Kenya
mundu ndagakorwo njiri ari angi mundu ndagakorwo na guoya na haria waikarira ukahana tari we Esther uikariirio ni undu wa ni getha Ngai akuhuthire ari angi meke atia mabatiri mabatiri. Rose, tugicoka rugano-ini rwaku ni njui cira wa njuragano ya muthuri waku ni watuirwo na aria mamuragire makinyitwo na makiohwo. Ne njui ni wacemanirie nao wamerire atia macemania? Matiohirwo. Ni twacemanirie for me kiundu-ini kiu giothe ri ndatwarirwo thibitari ndinakwira ati hindi ndatwarirwo thibitari ni ndoririo ukwenda guthie thibitari riku ngiuga General Hospital ni to ndari na mwihoko General Hospital ni kiri ya thirikari but unfortunately ndathie kindu thaa kenda-ini ni ndionire mundu wa kushughulikira ni ndableedire the whole night until morning aria mokire kunyona ngimera ndikiri ndirathondekwo uguo nikio ndatwaragwo thibitari ta Mount Kenya na ku nikuo ndathondekeirwo. Undu ucio uguo ndableedire tuge utuku mugima tondu kuma thaa 5 kinya kiroko no kura ndauraga thakame ta thibitari ni aiyurite ku muno no ndiakuire. Nie ndonire kiama kia Ngai noguo ngiuga nie ndigukua mundu ngiuga ni ndohera andu. Hinda twathire igoti cira wakwa ni tondu gikuo gioka gukiri na andu aingi makorwo na interest gutire mundu wendaga heane uira na ni ndirikanaga ni ndoruririo magoti-ini maingi muno mothe makirinyaga ngerwo cira ni guku na niwe ndirahota guthie ndathi na wheelchair ngerwo wi Wang'uru wi Bariso wi Kirugwea but at the end of the day ni watwarirwo Embu na kuu nikuo ndacemanirie na aria actually ni umwe tu anyititwo ni to ni anyitirwo na thimu ya muthuri wakwa na nguo mwana wakwa ndakwira ndari na kana ka muciaro gatiakinyitie na ni uyu uria mundu akorwo ikite shopping etereire mwana uguo indo cia mwana ciothe ni ciairwo indo icio ni cianyitirwo. Fortunately kwi imwe ndahurite mwana mbica uguo na ndari na marithiti uguo ni cionekire ni cio ici but cira ugithie ugakora ni ura frustrate. I remember na by the way ni wega haha ngakugweta ndathi muthenya wa mbere jaji ambire guthomera ta ndagika 30 tondu ihinda riu riothe ndaceraga ndathia wicirokero wi guku time no yagithiete hindi yo ni ndakoretwo ndambiriria guthio kahora kugeria kurugama so ngirigwo magistrate anegenia na ni I'm just a victim akinegenia umenye ciro no ikarite muno uguo kiheana wira ungiamba kuheo kamsomo riu ngirigwo no agirwo kuheo agithomerwo so arikia musomo ri ngikimurona ndiri na wira tondu I prefer ndathikiriria musomo guo ri ngiona of course ngikimura ndiri na wira tondu andu igoti ni raiyurite andu ni ndari o wika no ni raiyurite anake ngimwira ndiri na wira ni tondu andu aya ni ndimoheire so ndiri nake na ngiuma no dauma Chief Justice ni acokire the office akiuga cira ucio no kinya wiki atia uthi na mbere tondu wa state gikune gia state na ndagicokire ngiheana wira wakwa na andu aingi makiheana wira no mwico wa uhoro cira werirwo ndagitari ni aga kuka kuruta wira uguo cira ugiteo na makirekererio uguo ndwageire na mweke wa kwaraniria na mundu ucio wanyititwo uthio kwa uthio ni ndamuonaga na arekererio ri ni okire ni anyandikire message lengthy
ku apologize kunjira ndimuhoere ati ni amakire niki itakwire na he undu mwita na kwira ni undu wa guteaniria uira ri ni da mucie wakwa no watakirwo ta maita mugwanja ni ndirakwira is another story tutangirikia ta maita mugwanja riki ngakora ni ndahingiririo ni ngari uguo. Wow. Haya andu ni marahutio ni rugano ruru mundu gwitwo Rose hena mundu rauga etagwo Jane na rauga ona tariwe na ni wa muhe hinya muno na kiongi arauga muthuri wakwa akwire ni undu wa murimo no andu maugire ni ndamuroga etagwo Waithera na kiongi arauga ati muthuri wakwa akwire mwaka wa 2014 na nginyagio muthi uyu ri aturitio igoti nene in-laws zake. Haya na kiongi arauga muthuri wakwa akwire mweri muthiru na already mami witu riu the mother in law ni amutunyite mugunda wa muthuriwe. Hena ungi urauga wari mwarimu wake Kamwiru Boys. Haya hena ungi urauga niki hamuno okay kwamba guthoma. Haya hena ungi urauga Rose we mutumia wa mwanya na wagirirwo gukoragwo ukiumiriria atumia na rugano ruu rwaku. Haya ndirona ndagika citu muno cithirite mundu gwitwo Rose no hihire ni ugiaga na mweke wa gucemania na atumia taya moritwo ni athuri ao angi makerwo nio moragire athuri na hihi ukoragwo ukimomiriria na njira iriku? Ni turi support group area cheaga ya single parents kana aria morirwo ni athuri ao in whichever way. Na ni turi gikundi tucemanagia kanitha-ini kuria Kiruguya na andu mauma makanitha maingi na kira gitunyitithanagia ni gukorwa ati ithuothe turagerera twina rugano ruhanaine na tucemanagia first Sunday of the month. Sunday ya mbere tariu ino irathirire ya mweri imwe na twacemania ni tuheanaga kanya ga mundu kuruta wira kira gitumaga tuge uguo wira as in rugano rwaku itoguo ndiratariria haha haria na tukira uguo twendaga mundu undu ucio umume ni tondu kira gitumaga wone mundu ethikira ni gukorwo ndari na mundu arashia nake gukorwo rugano ruru rwakwa ndaheana uguo ri tikuga ati rutire na challenges ku thiini nyingi muno no ni undu tutikire na time. Riria twacemania na mundu auga o ithu enyewe no ithu tuheanaga ideas tukera mundu no wike u no wethe wakiri uguo tugateithania meciria no kona mundu ni akatia ni ateithika na tugakorwo mundu cio riria araheana uira wake undu cio ni uramuma kiongo na agatuika wa kuhona then ona ari angi mena hinya angi magereire maundu maritu gukira we akona nake ni egwika atia especially tacio riu mundu tuge arakwiriirwo kahinda gatari kuone tacio marauga 1 month agakora ithwe turi kuo na ni tuikarite 13 years na tukamwira gwathire atia ona ithu twari hau na njirera tugereire nigetha twike atia tutoranie akagia hinya na mundu tocio angigia kaundu angikinya handu arahinyiririka ri ona ni egukuhurira thimu agakwira riu mugacemania mugagicea. Okay. Rose ni tungienda muno guthie na mbere na kwaraniria nawe no mathaa maitu ni marega biu gatho cia mwanya ni gwitikira kugayana na ithu rugano rwaku ni rugano rwa thiini muno no ni wetikira kwaraniria na mwiroreri witu tugagucokeria ngatho na turehoka twagwita ringi mundu gwitwo Rose ni ugwitikira guka o ringi. Haya ndi ngatho mwiroreri wa Inooro TV no mbere ya turikiriirie ni tukwenda gukumenyithia iguru ria mundu urite etagwo Felicina Nyambura ni muraihu mweru na ni ekwiyohete gitambaya na ari na thina wa meciria uyu ni mutumia mukuru orire
orire kindu thaa 10 na orire itura ria Murera Darasha kuria mwena wa Juja na aragia ruthiomi rwa Gikuyu. Hihi ungikorwo ni ucamanitie nake itikira kuhura namba ino 0720 592 627 kana 0718 804 239 kana uhure riboti borithi iria iri hakuhi nawe. Kiuma gikeno giakwa kunyitanira nawe thiini wa Inooro thaa 1 na thaa 3. Ni njitagwo Monica Kagoni, gikwendithiria utuku mwega.